Karibu sana mwiroreri-inĩ wa Kikuyu Star TV gũkũ tũgĩkiuga nĩkuo kwa njata ya rũrĩrĩ ĩmwe kwa ĩmwe areke ngũtware nginya kwĩ ndeto ya kĩeha ĩgiĩ mũndũ ũĩkaine ta Kogi Investor kana MC Kogi Investor. MC Kogi Investor ũrĩa nĩ mũrata wa Mũthee Kiengei o hamwe na Karango wa Mũraya rĩu nĩ aragĩkorwo agĩgĩikia ndũmĩrĩri ya kĩeha mũno na nĩ harĩa aragĩkorwo agĩtũngana na mũtino mũru wa barabara harĩa ngari yake ĩragĩkorwo ĩgĩkiuma na kũgũrũ akaũndũ karĩa karagĩcũngĩrĩirie ngari ĩno ĩgĩkorwo ĩkĩgaragara maita maigana ũna marĩa maragĩcũngĩrĩirie ĩgĩkorwo ĩgĩthũkana ũru mũno. Ndeto ĩno ĩragĩkorwo ĩkĩrekererio nĩ MC Kogi Investor mwenyewe harĩa page-inĩ yake ya Facebook harĩa aragĩkiugire atĩrĩrĩ, mwathani gwaku ndikauma, asante kwa kuniokoa, the death was almost swallowing me. Ũcio nĩ Kogi Investor ndũmĩrĩri ĩrĩa aragĩkorwo agĩgĩikia harĩa page-inĩ yake ya Facebook agĩkiuga atĩ mwathani nĩ aragĩkorirwo akĩmũhonokia kuma mũtino mũru wa barabara. Thutha wa MC Kogi Investor gũgĩkorwo akĩrekereirie ndũmĩrĩri ĩno, arata ake nĩ maragĩkorirwo makĩyumĩria na njĩra nene gũgĩkorwo makĩmwendithĩria pole. Mũndũ wa mbere nĩ mũndũ ũĩkaine ta Kĩnyuo wa Iratũ harĩa aragĩkorwo akĩmũtũmĩra ndũmĩrĩri arakĩmwĩra atĩrĩrĩ, pole sana, may God be glorified for saving your life. Mũndũ ũngĩ aragĩkorwo agĩtũma ndũmĩrĩri yake nĩ Esther Bambucha aragĩkorwo agĩkiuga atĩrĩrĩ, woi pole sana, glad to hear you are okay. Mũndũ ũngĩ aragĩkorwo agĩtũma message yake ya pole kũrĩ Kogi Investor nĩ Mary Lincoln harĩa arakĩmwĩrire pole sana kabro. Na mũndũ ũngĩ aragĩkorwo agĩtũmĩra MC Kogi Investor ndũmĩrĩri ya kũmwendithĩria pole nĩ Mũthee Ndegenye aragĩkorwo akĩmwĩra atĩrĩ, na ukomteja wa pole, kawega kamwe waneka niko gatũma Ngai agũthari, tũra mũno ũkenagĩra mawĩko ma Ngai, pole sana. Ũngĩ nake nĩ Dama wa Mobile Spare, ngũririkania atĩ Kogi Investor agĩkoragwo akĩrutĩra kambuni ya Dama Mobile Spares. Dama wa Mobile Spares aragĩkorwo akĩmwĩra atĩrĩrĩ, we serve a living God. Nake mũndũ ũngĩ nĩ Wanjirũ wa Waya harĩa arakĩmũtũmĩrire ndũmĩrĩri arakĩmwĩra atĩrĩrĩ, kai pole, aki you are protected by the blood of Jesus. Ũngĩ nĩ Njambura Ithagariene harĩa arakĩmwĩrĩria atĩrĩrĩ, our God will never leave you. Ũngĩ aragĩkorwo akĩmũtũmĩra ndũmĩrĩri nĩ Barothi wa Thayũ harĩa arakĩmwĩrĩria atĩrĩrĩ, wĩ mũhithe shaitani ndangĩkuona. Wa mũico nake nĩ Pastor Ben aka Mũthee Kiengei ũrĩa oho agĩkoragwo mũhunjia wa MC Kogi Investor, kuona atĩ Kogi Investor agĩkoragwo agĩciriki kanitha Kogi Investor agĩkoragwo mũciriki wa kanitha wa JMC ũrĩa ũgĩtongoragio nĩ Mũthee Kiengei. Mũthee Kiengei aragĩkĩmwĩrĩria atĩrĩrĩ, Ngai aronire ũru mbere arakũhitha. Acio nĩ arata a MC Kogi Investor arĩa maragĩthire na mbere na maragĩkorwo makĩmũtũmĩra pole ciao, kuona atĩ Kogi Investor nĩ aragĩkorwo agĩkuruhanĩtio mũtino-inĩ mũru wa barabara. No ona kũrĩ ũguo rĩu Kogi Investor no agĩcoketie rĩngĩ na agagĩkĩmacokeria ngatho mũno harĩa agĩkiugĩte atĩ akĩrĩ sawa sawa, na nĩ akĩandĩkĩte harĩa page-inĩ yake Facebook agagĩkiuga atĩrĩrĩ, for all those who took time to check on me and those who visited me, God bless you all. I'm well and I thank my maker. Rathimwo mũno. Kuma gũkũ kwa Kikuyu Star TV tũgakĩra MC Kogi Investor pole sana. Gina kahinda kangĩ reke tuonane.